Jesu Kristo niguo kumatha githomo ciana cia itura ria Karugu wodi-ini ya Kimorori gicigo mbunge kia Maragwa ciohaga thabarĩ ndaya kilomita 7 guthie thukuru na ni ciheraga muno makiria hindi ya mbura. Ndavoca gukua ciana haha ningagie githanje haria na hindi yo ndirathie ngunjite kaptura uguo ni undu wa mbura nura mai maingihire. Ugwati munene uria ukoragwo ngetheire ciana icio na ti mbura nene ta nguo iria ciumagira njũĩ-inĩ na gucera itura-inĩ rĩrĩ tarĩ gwacio muciĩ. Ringi ona ngacererwo ni wira ngimaimagaria ringi ni kurire matoro mau kuhurana namo na riu ni gukena ndirakena ni gukorwo marikiraga haha na magoka cukuru. Ringi gwakwa kwina ciana guthie thukuru na makaga guthie thukuru ni undu wa guticio ni undu wa nguo. Koguo ni gikeno turakenerera kurarunjwo thukuru muthenya wa umuthi. Kiriro kia aikari aya gigikinyira mumbunge wao Mary Waithera wa Maua uria wambiriirie thukuru mweru wa Karugu itura-ini riri ria Zabka. Gwaka cukuru tondu thukuru uria ukuhiriirie wi more than 7 kilometers na rimwe ciana citu cia Maragwa ni ucikoraga ni irathio Mukerenjo iria ingi cigathie Githanje na iria ingi igathie PK Primary School. Wa Maua akiuga thukuru uyu mweru no kunyihia muhatikano thukuru-ini wa muthingi wa PK kuria ciana imwe cia matura maya ithomagira. Na riu koguo ciana guthia makiria ma 7 kilometers ni kuronekaga ciana icio ta turacidina kihoto kiao ya gukorwo magithomera handu marahota ku access githomo matakunoga na mateguthie kuraihu na koguo thukuru ni ukuhota off-road population area APK Primary School. Riu hindi ya cukuru teno yanjiriria haha twina o maciana imwe iria cia hakuirie kwa guku na ithi no tugukena tondu na tuli arutani tutiukorwo na wira muingi wa kuruta na tukiurutaga ithi tutina thina no ningi that teacher learner ratio ni gukorera njegega ukirorya Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata akigathiriria tabarĩra ya thirikari ya kaunti ya Smart City kuona ni ikirite rami haria thukuru uyu ukoragwo na kwa uguo miumirire ri ikoragwo iri mihuthu. Tugakena ati ithue county Smart City itu ya ino ya kwikira rami haha ni ndiku na umuthi ni ngwendete njuke steel ngionaga uri huona na ngona riu rami ino ni ikiritwo na igateithia na ikahingura kia giki ririkana mbere-ini kia giki kiari ta githaka ria twekirire Smart City gikihinguka tugikira rami tugikira nathari at least riu hakige na activity na umuthi ngona kaundu karia twaragiria ofici Murang'a na MP nikahuanika. DCC wa Maragwa Gitonga Murungi akiuga undu uyu ni uguteithia muno hari ugitiri wa ciana wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.